Unaona ameingia. So hiyo continue messing with it. Alafu ni involve kuna kidomo ya sakati yake. Kanitha tukurugama na iguru nigetha twambĩrĩrie gũgoca Ngai. Turugame na iguru tukigoca Ngai na turie twĩtĩkĩre kuthie kaingĩ tuoka tugetĩkĩra gũthii ite cia mbere nigetha arĩa moka thutha macereirwo makahota gũikara kũu thutha nĩ magĩa na thĩna mũndũ gũka kũhũtũka mũndũ gũthi na kũu mbere na kwĩna ite nyingĩ mũno kũu mbere itarĩ njikarĩre tafadhali tuthi tukĩina rwĩmbo rwa twekĩrĩrwo twĩtĩkĩre gũthi na kũu mbere tafadhali wone gĩtĩ kĩu kĩ mbere gĩtirĩ empty wone gĩtĩ kĩu kĩ mbere yaku gĩtirĩ empty uthi gĩtĩ kĩu kĩ mbere gĩtarĩ na mũndũ tafadhali twĩke ũguo na twĩmenyeri gwĩka ũguo Kristiano ti wega gũtinda tũkĩririkanagio kiumia arĩa moka macereirwo matihota gũthi na kũu mbere tukĩina rwĩmbo rũu twĩtĩkĩre gwĩka ũguo nĩ tũinĩre Mwathani amu nĩ mũtugi namba 10 nĩ tũinĩre Mwathani nĩ tũinĩre Mwathani amu nĩwe mũtugi tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene nowe wiki mũnene nĩainĩrwo nĩ andũ othe tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene muone nowe Mwathani nowe wake ũmbire thĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene indo ciothe imuoyo nĩwe mũtũria wacio tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene ndarĩ igwata iguire andũ ake a tene tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene ithuĩ na ithuĩ twathĩna nĩegũtũiguĩra thama tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene kwoguo nĩtũmũinĩre na ngoro ikenete tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene itherũ Ngai ũtugi waku nĩ wa tene tene nĩguo Ngai ũtũkinyĩtie ona mũthenya wa ũmũthĩ mweri 12 wa Januari mwaka wa 2025 guoko gwaku gũkoretwo hamwe na ithuĩ na ikĩo tuoka nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkũgoca na gũgũtĩa na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ngumo na ũgoci gũcokere nakĩo kĩrathimo kĩgĩe igũrũ ritũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ mũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ na gĩthomo gitũ gĩa gatatũ mũthenya wa ũmũthĩ mũigue mũrĩa harĩa hagĩrĩire na Ngai nĩ agũtũrathima ithuothe nĩ ũndũ tugi igongona cia Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku ngoro ithukĩte na ikahera we Ngai ndangĩmiumĩra na rĩu tembũra Ngai ngoro cianyu no mũtigatembũrange nguo cianyu mũcokere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na raihi wa kũrakara nĩ ihũrwo nĩ ũtugi nake nĩ akiranagĩra aiguithania ũũru ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩra handũ aingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ moimbũrage na tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro ihega na ikamũrũmĩrĩra nĩgetha tuone kuohora mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩtwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ inyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩrĩ nĩtwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte toguo tũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ na tũkagoma na ũguo tũgomanĩte haha
nigetha tugathe Ngai ni undu wa maundu maria mega atwikeire na maria motuone moimite moko-ini make, na ningi nigetha tumugoce muno twaria twari ni gwika, na ningi tugoka guthikiriria horo wake ura mutheru muno, na ningi tugoka nigetha tumuhoe ni undu wa maundu maria tubatarairio nimo, ni undu wa miri itu, ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio endo wakwa thiini wa Mwathani ndamuthaitha inyuothe muri haha riu tuikare thi na kana tuturie ndu nigetha tumohoro maya na ngoro horeru, nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia Ngai tukiwaigua twi hamwe na ngwatano tuge Ithe witu mwene hinya wothe twanirire mukira ogua kanitha twanjiririe ringi. Ithe witu mwene hinya wothe magoro citu ona meriria macio nitwike mathani maku matheru, tutikite maundu maria twagirwo ni gwika na nitukite maria twagirwo ni gwika, na ngoro citu itire handu itarwarite, no riri Mwathani tuiguire tha ithui ihenya mariku ngaikira aria mekumbura mehia mao aria maherete cokie kuri we ngutarido wa Jesu Kristo Mwathani witu. Na ningi Ithe witu itha muno tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tutura tukurumirire na turi athingu na turi ahoreri, niguo ritwa riaku ria mundu rigocagwo. Amen. Gathe Ithe wa mwana witu Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia kwino enda atige waganu wake ature muoyo, na ningi waheire hinya na athani ndungata ciake nigetha imenyithie na ciire andu ake aria maherete atire makirwo mehia mao. We no akiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama, na aria mtikiro wake mutheru matari mathangania ni undu isikira gucio twa utume tuhere nama na utuhero waku mutheru nigetha riu maundu maria tugwika hindi ino magukenie, na ningi maria utume mithia itu ya matuku matigaire twike mitheru na miagiriru ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Tunyitane ihara ya Mwathani twi hamwe. Ithe witu wi iguru, ritwa riaku riamurwo, uthamaki waku uke, uria wendete we niko guku thi. Mwathani turowa imoro citu, Ngai uha gutuhonokia. Ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru ta uria watarie kiambiriria na uria watarie riu na uria watuika hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani, ritwa ria Mwathani rogocwo. ithenya ria kuina the night tuheo rwimbo rugendo-ini ruru rwa guthie iguru. Twikire rugendo-ini ruru rwa guthie iguru handu ha the night. Rufus rugendo ruru rwa guthie iguru, rugendo-ini ruru rwa guthie 3 or 4 rugendo-ini ruru rwa guthie iguru twarana na Mwathi Jesu mogwati-ini maingi ndungithie wi wiki, twarana na Mwathi Jesu twarana nake twarana na Mwathi Jesu wakorwo ni utuku kana ni muthenya twarana na Mwathi Jesu
tuthomerwo ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Athamaki wa mbere, Athamaki wa mbere 19, twanjĩrĩrie kamũhari ka 1. Athamaki 19 wa mbere 19 kwambĩrĩria namba 1. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 436, 436. Nake Ahab agĩkĩhe Jezebeli ũhoro wa maũndũ macio mothe Elija ekĩte na wa ũrĩa oragithirie anabii othe na rũhiũ rwa njora. Hĩndĩ ĩyo Jezebeli agĩkĩrekeria Elija mũndũ akiuga atĩrĩ, ngai ciakwa irothũra ona ikĩrĩrie gũthũra, ingĩkaaga gũtũma muoyo waku ũtuĩke o ta muoyo wa mũndũ o wothe wa acio rũciũ ihinda o ta rĩrĩ. Nake Elija ona ũguo agĩũkĩra agĩthiĩra athare muoyo wake, agĩgĩthiĩ agĩkinya Birishiba itũũra-inĩ rĩu rĩa Juda, agĩtiga ndungata yake kuo. No rĩrĩ, we mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima arorete werũ-inĩ, agĩikara thĩ gĩthima-inĩ kĩa mwethia, nake akĩĩhoera atĩ akue, agĩkiuga atĩrĩ, rĩu nĩnjiganĩtie, we Jehova, nduta muoyo, nĩ ũndũ ti niĩ mwega gũkĩra baba. Agĩgĩkoma thĩ toro hau mwethia-inĩ. Gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ akĩhutio nĩ mũraika, akĩrwo ũũ, arahũka ũrĩa irio. Nake agĩcũthĩrĩria na atĩrĩrĩ, mũtwe-inĩ wake hagĩkorwo he mũgate ũhĩhĩirio makara igũrũ, ona mbũthũ ya maĩ. Nake agĩkĩrĩa ona akĩnyua, agĩcoka agĩkoma o rĩngĩ. Ningĩ mũraika wa Jehova agĩthiĩ harĩ we rĩngĩ hĩndĩ ya kerĩ, akĩmũhutia, akiuga atĩrĩ, arahũka ũrĩa irio, nĩ gũkorwo rũgendo rũrĩa ũgũthiĩ nĩ rũgũkũnenehera mũno. Agĩkĩarahũka, akĩrĩa ona akĩnyua, nake agĩgĩthiĩ na hinya wa irio icio arĩire matukũ 40 mũthenya na ũtukũ, agĩgĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtagwo Horeb. Nakuo kũu agĩtonya ngurunga-inĩ, akĩrara kuo. Na atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩra, akĩũrio atĩrĩ, ũreka atĩa gũkũ Elija? Nake agĩkiuga atĩrĩ, nĩ ũiru ndũire ndĩ naguo mũno nĩ ũndũ wa Jehova Ngai mũnene wa ita, nĩ gũkorwo ciana cia Isiraeli nĩ itigĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩaku, ikagũithia igongona ciaku thĩ, na ikoraga anabii aku na hiũ cia njora. Na niĩ nyiki, no niĩ ndigarĩte, na no iracaria muoyo wakwa iũrute. Nake akiuga atĩrĩ, ta uma ũkarũgame kĩrĩma-inĩ igũrũ mbere ya Jehova. Na atĩrĩrĩ, Jehova akĩhĩtũkĩra hakuhĩ na hau, naruo rũhuho rwĩna hinya mũno rũgĩatũranga irĩma, ona rũkĩhũrũranga ndwaro cia mahiga, rũgĩcienyũranga cienyũ mbere ya Jehova.
no rĩrĩ Jehova ndarĩ rũhuho-inĩ rũu, na thutha wa rũhuho rũu gũkĩgĩa gĩthingithia gĩa thĩ, na rĩrĩ Jehova ndarĩ gĩthingithia-inĩ kĩu, na thutha wa gĩthingithia kĩu gũkĩoneka mwaki, no rĩrĩ Jehova ndarĩ mwaki-inĩ ũcio, na thutha wa mwaki ũcio hakĩgĩa kamũgambo gaceke kahoreru, na gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Elija akaiguire akĩhumba ũthiũ na nguo yake ya igũrũ, akiuma hau arĩ akĩrũgama itonyero-inĩ rĩa ngurunga, na atĩrĩrĩ agĩgĩkinyĩrwo nĩ mũgambo ũkĩmũũria atĩrĩ ũreka atĩa haha Elija? Nake akiuga atĩrĩ nĩ ũiru ndũire ndĩ naguo mũno nĩ ũndũ wa Jehova Ngai mũnene wa ita, nĩ gũkorwo ciana cia Isiraeli nĩ itigĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩaku, ikagũithia igongona ciaku thĩ, na ikoraga anabii aku na hiũ cia njora, na no niĩ nyiki, no niĩ ndigarĩte, na no iracaria muoyo wakwa iũrute. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ thiĩ ũcoke na njĩra ĩrĩa ũroimire nayo ũkinye werũ-inĩ wa Dameski, na wakinya kũu ũitĩrĩrie Hazaeli maguta atuĩke mũthamaki wa gũthamaka Suriata, nake Jehu wa Nimishi ũmũitĩrĩrie maguta atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli, onake Elisha wa Safatu wa kũu Abeli Mehora ũmũitĩrĩrie maguta nĩguo atuĩke mũnabii na ithenya rĩaku, na nĩgũgakinya atĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũkahonoka kũragwo na rũhiũ rwa Hazaeli oragwo nĩ Jehova, nake ũrĩa ũkahonoka kũragwo na rũhiũ rwa Hazaeli oragwo nĩ Jehu, nake ũrĩa ũkahonoka kũragwo na rũhiũ rwa Jehu oragwo nĩ Elisha. No rĩrĩ nĩngwĩtigĩria andũ 7,000 thĩinĩ wa Isiraeli, na othe arĩa matarĩ maturĩria Baali maru, ona tuo tũnua twao tuothe tũtirĩ twa mũmumunya. Hau nĩho ithomo ritũ rĩa mbere rĩgũthirĩra. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo namba 300 marĩa merũ marĩa makũrũ 234 getha twĩ harĩ kũigua kiugo ithomo rĩa kerĩ. Njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ tondũ ĩna mĩigua mĩingĩ, no Jesu arĩ ho, rũgendo nĩ rwega, tũtwaranĩte na gĩkeno. 300 to 234. 300 234. Igoro tiodo todo erena meigua meige no Jesu areho rogeda nevega totwara netehikeno asha enoti jerahodo ashat enoti jerahodo nato gediena Jesu jerane geriga totwara netehikeno jera enoti hodo enamenya maro namageriona vena maige na Jesu ariho gotogitanena na gotodenyaruge asha enoti jerahodo asha enoti jerahodo nato geviena Jesu jerane geriga ato nyarugendo rwito rugendo rwara
gakinya nyinoke Hudhu nato na Jesu jirani gwenda inada ihorio na tumeme tutige koina na tumeme tuine na tunua twitu tutumure tunua tuinire Ngai a Kristiano niki gituma twae kuhitumara tunua twitu rwimbo toro ino ne oira tutikahure inada tutikaina na tumeme rwimbo rwikiro tuine na tunua twitu jera no ya gothie igoro kanio kanua kahinguro wa gige kanua kahinguro tukeina tigai gutumia tunua mwalimu gakinya tigai gutumia kanua tumurai tunua wega itoikare tuigwe tugithomero ithomo ria kere Mwathani arogocwo kanitha ithomo ritu ria kere tukuriona thiini wa atumwo atumwo 19 kana ni kuri roho mutheru agicoka akimoria atiri mwakibatithirio na ubatithio uriku nao makimwira atiri twabatithirio na ubatithio uria wa Johana nake Paulo akimera atiri ubatithio uria Johana abatithanagia naguo abatithagia andu naguo wari wa kuonania ati ni meririte akameraga ati metikie mundu uria uguka thutha wake na niwe Jesu nao maigua uguo magicoka makibatithio thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu nake Paulo arikia kumaigirira moko make roho mutheru akimaikurukira magiiteka guthio mathiomi ingi
na makarathaga mohoro na othe mari tando 12 kiu nikio kiugo kia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoirio honokio, akĩhonokia mũtwe ũcio mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akĩhonokia na thaka ũcio mũrũ wa Ngai. Twĩ hamwe na etĩkia othe mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo tũkiumbũra tũkiugaga: nĩ njĩtĩkĩtie Ngai we mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, nĩ atatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na waikarire gũkono kwa Ngai we mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ aciame muona na makuĩte. Na ningĩ njĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiko, naguo iguano andũ arĩa atheru, nakuo kwĩrwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Tũnyitane ihooya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, tũrĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mehia maitũ, ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onanithia ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Warĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kiumia wa mbere aya. Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku, mahoya ma andũ aku arĩa megũgũkaĩra, na ũtũme atĩ maigue na mamenye maũndũ marĩa magĩrĩire ma gwĩka, na ningĩ atĩ makaheo wega waku na hinya, nĩgetha mahingagie hingo ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe Ngai nĩgetha atũhe thayũ wake. Ngai we wĩ kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũrĩa ũtagathira. Ningĩ wĩra witũ ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya wa muku aitũ othe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ihooya rĩa kũhoya Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na wotũraga tena tene, na ũtũtũrĩte na ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũhoya ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na Ngai ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no makĩria ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, ningĩ twĩkae marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũkũrũgama na igũrũ tũri gĩkundi kĩa gĩtũgari kũgoca, hĩndĩ ya kũgoca Mwathani, kũmwambarĩria Mwathani na kwĩra Ngai mabataro maitũ. Rĩu mũngĩrĩ haha tiga igwetanĩra gũcũthanĩrĩria, tũrũgame na igũrũ gĩkundi kĩa gĩtũgari kũgoca Mwathani, nĩgetha tũmũgoce Mwathani, tũmwambarĩrie Mwathani ũcio tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku, na tũitũrũre ngoro citũ kũrĩ Ngai ũcio ũtũũraga tene. Haleluya, tumwambie Bwana asanti. Haleluya, tumwambie Bwana asanti. Haleluya, tumwambie Bwana asanti. Haleluya, tumwambie Bwana asanti. Haleluya, tumwambie Bwana asanti.
Haleluya, tumwambie Bwana asanti. Bwana asanti. Haleluya, tumwambie Bwana asanti. Cheza kidogo umwambie Bwana asanti. Haleluya, tumwambie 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 Bwana asanti. Jobe le dobe ya
Mabokegiria nĩngakwĩra kuo. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, Nakerwo hau nĩ mũico wakwa, ndakaya njĩiguagwo nĩ mũndũ, nayo rĩitho-inĩ ũkĩnjigua. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, nakerwo hau nĩ mũico wakwa, ndakaya njĩiguagwo nĩ mũndũ, nayo rĩitho-inĩ ũkĩnjigua. nĩwanjamũrire motoka-inĩ, Watoka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, mabokegiria nĩngakwĩra kuo. rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna, Otorĩa maĩ mathereraga, na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka, ũtukũ harĩ we no ta kĩroko. nĩwanjamũrire motoka-inĩ, Watoka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, mabokegiria nĩngakwĩra kuo. nĩwanjamũrire motoka-inĩ, Watoka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, mabokegiria nĩngakwĩra kuo. hĩndĩ no riũa na mweri, Itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua, na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩ
wakwa wĩtĩkio ndĩ wĩra-inĩ wakwa wĩtĩkio ona ũtungata-inĩ wĩtĩkio nyongerera na mwaka ũyũ mwerũ wĩtĩkio niĩ gĩthoma kiugo gĩaku wĩtĩkio rĩrĩa ngũruta wĩra wĩtĩkio nyongerera Jesũ nyongerera wĩtĩkio Jesũ nyongerera wĩtĩkio nĩguo Jesũ nyongerera wĩtĩkio nĩguo ndakũhoya Jesũ wongerera wĩtĩkio Mwathani. This is our prayer this morning, Lord. We thank you, Heavenly Father. We give you praise, Almighty God. We honor you, Jehovah, for who you are in our lives, oh God. Nĩũtwĩkĩte wega Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũkenete nĩ gũtugwo nĩwe Jehova. Nĩtũkenete nĩ kũririkanwo nĩwe. Nĩtũkenete nĩ gũtuĩka Kristiano. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maingĩ. We give you praise this morning. We give you glory, Heavenly Father. Ngai nĩtũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko maku Mwathani, nĩ tondũ wa tha ciaku igũrũ ritũ Ngai. Ũrogocwo we ũtũraga muoyo. We Ngai ũtũmĩte ciana citũ ithiĩ thukuru kiumia kĩa mbere. Nĩtũragũcokeria ngatho Mwathani. Nĩtũkuonete Jehova ũkĩmeka maũndũ ma ũtugi Ngai kuma twamarehe kĩgongona-inĩ gĩaku. Mwathani tuonete mawĩko maku. Amũkĩra ngatho Mwathani, amũkĩra ũgoci Jehova nĩ tondũ nĩũtwĩkĩte wega. Rũcinĩ rwa mũthĩ ũmwe witũ ena ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa gũtũtua matigari marĩa me muoyo. Tũtiroya ũndũ ũcio na itherũ Ngai. It is a wonderful thing you have done in our life. It is you, Lord, who have done this in our life, oh God. Korwo nĩ hinya witũ Mwathani tũtingĩtũra. Korwo nĩ mbeca citũ Mwathani tũngĩathirire tene. Korwo nĩ indo iria twĩ tondũ tũrĩ andũ na tũrĩ ahũthũ Mwathani. No wega waku nĩ ũtũkinyĩtie ũmũthĩ. We Ngai ndũrorete mahĩtia maitũ. We ndũrorete mawaganu maitũ Ngai. Ona ndũrorete Mwathani ũru ũrĩa tũkoragwo naguo ngoro. Nĩ ũtũiguĩrĩire tha Mwathani ũgatũkinyia ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai rĩtwa rĩaku rĩrokumio. We ũratwĩrire atĩrĩrĩ Mwathani atĩ tũgũkuhĩrĩria nawe nĩ ũgũtũkuhĩrĩria. Tũrĩra mũcukani Mwathani nake nĩ agũtũrĩra. Rĩu Ngai twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha tũgĩkwĩra Mwathani ũke na nĩgetha twarane na ithuĩ mwaka ũyũ mwerũ. O ũyũ tũikarĩte thikũ 12 tu Mwathani tũrathiĩ na mbere gũgũthaitha Ngai ũtwarane na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ta ũrĩa Musa agũthaithire Mwathani wamwĩrire eherie mathaga ma kwĩgemia, wamwĩrikĩte mĩrigo ĩrĩa tũtitikĩte ngoro-inĩ citũ, mĩrigo ĩrĩa tũtitikĩte thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, angĩ ya kũiguanĩra wĩiru, angĩ ya kũiguanĩra ũru, angĩ ya kũnyarara andũ tũhũ. Mwathani yothe twaure twĩraga nĩ tũnini Mwathani. Mwathani no nĩtuo tũgatwerekeria Mwathani, na tondũ nĩ twaririe na mũgambo kũiguĩka mwaka ũyũ Ngai tũteithie kweheria maũndũ maya mothe. Tũteithie kweheria ũru wa ngoro, tũteithie kweheria kĩnyararano, tũteithie Mwathani kweheria kwaga wendo, tondũ ũratwĩrire we wĩ wendo Ngai, na arĩa mendanaga nĩ makũĩ na arĩa matendanaga matikũĩ Mwathani. Jehova tũteithie kũgĩa na kĩendano na andũ arĩa angĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona bũrũri-inĩ witũ mathaga mothe marĩa maragiria bũrũri witũ ũgĩe na mbere, mathaga mothe marĩa maragiria tũthereme Mwathani, mathaga mothe marĩa maragiria tũhone ta bũrũri Mwathani. Kiugo gĩaku twĩrĩte atĩrĩrĩ, andũ arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku mangĩkenyihia mahere mehia mao nĩ ũkahonete mũno, makeigua tarĩ wanene mũno Ngai, makaga kwĩnyihia, makaga Mwathani kũheana itĩo. Twagũthaitha Ngai ũmehererie aya, weherie mathaga maya mothe bũrũri-inĩ witũ, na nĩgetha wĩiguĩre bũrũri witũ tha Ngai.
bũrũri ũyũ hone, bũrũri ũyũ ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro rĩngĩ, akenya mwathani marũgame rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ twarega kũguoyohio, bũrũri ũyũ andũ nĩ mekĩrĩtwo guoya mũno nĩ moritũ na maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ. Rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mwaka nĩ mwerũ mwathani, we werũhagia irĩkanĩro, erũhia irĩkanĩro cia bũrũri ũyũ mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Iguĩra president witũ tha mwathani, iguĩra deputy wa ketha, iguĩra atongoria arĩa me ma minister, ma MCAs mwathani, ma governor, ona ma senator na MPs maiguĩre tha mwathani, na nĩgetha matongorie bũrũri ũyũ kũringana na wendo waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩwe twehoka, nĩwe tweterera rũcinĩ rwa mũthĩ, tondũ ugĩte harĩa arĩ kana atatũ marĩ mwathani, mangĩkenyihia makũhoe mwathani, nĩ ũkamaigua wĩ matu-inĩ na nĩ ũkahingia mahoya mao. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩnyihia mwathani. Twagũthaitha ũririkane bũrũri witũ, twagũthaitha ũririkane kanitha waku mũtheru, kũrĩa mwathani ona ndungata nĩ ciĩtukanĩtie na siasa, angĩ makaga kũmenya mũrũgamo wao, mageka maũndũ marĩa marakenia andũ arĩa me nduma-inĩ, mwathani makaga kũmonia njĩra ya ũtheri. Twagũthaitha wĩiguĩre kanitha waku mũtheru tha, ũyũ wagũrire na thakame yaku ya goro Kristo, na ũkiuga ihingo ciakwa ngoma itikawĩtiria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ihingo iria ciothe ciakwa ngoma irehandĩte against the church of Christ Jesus, twacirega rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na twaiga itirĩ na hinya rĩngĩ mwathani. Kanitha nĩ ũkũrũgama na mũrũgamo ũmwe wa kũrega mehia, wa kũrega maũndũ marĩa moru, wa kũrega maũndũ ma thiri-inĩ Ngai, na wĩke maũndũ ma ũtheri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, hamwe na kanitha wa St Andrews, twahoya gũtongorio nĩwe mwaka ũyũ. Thengio nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire mĩaka ĩyo ĩthirĩte, thengio nĩ marĩa ũrekire mwaka mũthiru tũragĩa na kanitha mwerũ tũkũhingũra. Rĩĩtwa rĩaku mwathani rĩrogocwo. Rĩu Ngai ona mwaka ũyũ tũtongorie, he ndungata yaku Joyfrey ũgĩ Ngai ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, agĩtongoria kanitha ũyũ, mũhe wega waku wa na igũrũ mwathani, ũmwerũhĩrie hinya Ngai, ũmwerũhĩrie kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko makĩria Ngai, ũmũhe ũgĩ waku Ngai ta ũrĩa waheire ndungata yaku Suleimani, ona athuri othe a kanitha, ona akristiano a kanitha ũyũ, na arĩa othe maratungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ mwathani, arĩa nini na arĩa nene. Jehova, twahoya kũheo wega waku nĩwe Ngai, tũgũtungate ta ũrĩa ũngĩenda, tũgũtungate mwathani, tũgũkenie, nawe tũrathime na kĩrathimo gĩaku. Nĩ wega Jehova, nĩ wega mwathani, tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Thank you, the presence yaku hamwe na ithuĩ, na tondũ harĩa mwathani ũrĩ nĩ wohoranaga ũkombo, nĩ tũĩ tũkuma gũkũ tuohoretwo nĩ Kristo, twahana twacokia ngatho. Amen. Thengio, tũgũthiĩ na mbere tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe, tukĩina rwĩmbo nĩ rwa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho. Ũrĩa ũtakĩna bahasha yake ũtathagathagĩte bahasha yake athagathage, tukĩina rwĩmbo rũu tũkĩharĩ gũcokeria Ngai ngatho. Gĩkĩ nĩ kiumia gitũ gĩa kerĩ kĩrĩa tũka gũcokia ngatho, tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma tuone mweke ũyũ. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũhea. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩikaraga kamwe. We mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, ndingĩhota gũcokeria wega. Na ndũcenjagia mahinda na mathaa nĩ maku Ngai. Twaririkana Ngai mwaka ũcio ũrathirire, twarĩ gĩikaro gĩkĩ kiumia-inĩ gĩa kerĩ gũgũcokeria ngatho. Ngai tũgĩkũhoya twane hamwe na ithuĩ, no ũngĩgatũhe mweke ũngĩ wa gũka gũcokia ngatho, no tũgakwĩra nĩ wega.
Nitokora gucokeria ngatho makiria ni undu ona wa gutuma turuge mwaka uyu wa 20 turuge mwaka kuma 2024 tuke 25 makiria tugucokeria ngatho Ngai ni undu wa gutuma tukinyie matuko 12 twamenya wega Ngai kuri mari ho hindite o twari hana matire ho na kuri ange Mwathani Ngai ithe witu maratonyire mwaka wa 2024-5 na matire ho ona kuri ange Mwathani rucine mokirire mena wendo muingi na maremo ni undu wa kurwara no ithuĩ Ngai tutire na kihoto kiiganu gia gutuma tuke na turugame mbere yaku Ngai tuona uria twikite utuiguira tha gutugitira gutahatura Ngai ithe witu waini kugocwo na gutio tukunyihana ngoro citu Mwathani tugiuka gukwera ni wega na Mwathani witikire igongona ritu ria gucokeria ngatho nigetha ituike Mwathani undu wa gutuma Mwathani kiambiririe kia mwaka tuhote guthie na mbere na makiria maundu manene maria tukuhanda muthenya wa umuthi Mwathani Ngai magia na kiguni thiini wa uturo witu na tugacoka gucokeria ngatho ni undu wa wega waku nitwai gutia na twakwambararia ni undu Ngai mwihokeku na twaiga urogocwo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Goca Jehova amkugoca Ngai na rwimbo ni undu mwega kumukumia ni undu wigikeno na niguo wagiriire. Jehova ni wakaga Jerusalemu Israeli aria ingate okamacokereria andu aria thuthiku ngoro ukamahonia nguraro ciao ataraga njata uria cigana ciothe agacitua maritwa. Mwathani witu ni munene akagĩa hoti munene umenyi wake nduri gituri. Andu aria horeri ni o Jehova amenyagirira no andu aria aganu Jehova ni kumaharukia maharurukagi o nginya tĩri-inĩ. Nitukiinire Jehova tumucokerie ngatho tumuinire Ngai witu tumugoce na kinanda kia migeto owe wa kwambarara iguru na matu aikaraga o agiteire na koiragia mbura no tumaga nyeki imere irima-inĩ na no heaga nyamu irio ciacio cia gucigana gwata ciana cia mahuru iria ikayaga. Jehova ri aikaragia andu wega ondu aria mamwitigirite no aria maikaraga akamatwaraga na uthingu wake. Gocai Jehova we Jerusalemu kirahe Ngai we Zayuni au mihingo ya cieko ciaku ni umikirite hinya waku thiini ni arathimite ciana ciaku atuma waku guture na thayo o nginya ndere-ini na akahonia ngano ono iria noru. Akiragi waganu wake okinyire guku thi horo wake ugakinyira narua muno no tumaga kure theruji ihana ota guoya mweru na yobara akamikurukia ta mbura yake ya bebe amituaga twenyu twa mugate heho yake nayo nungiota kumetiria. Acoka akoreki uhoro wake agatuma etweke akahurukia ruhoro wake mai magakinyaruruka. Uhoro wake ni Jakubu oimireire na Israeli akimenyithia mitego yake ere ategete ona matua maria atuite na riu ndari ekaruri rungita uguo matua macio make ndungimenya nduri wa uturagira nduri ituri ciothe. Gocai Jehova ithe witu arogocwo na murio na roho mutheru toria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria gwatuika hingo ciothe tene na tene. Mwathani mwega na mutugi wa uturaga tene tene tugukwambararia na riu tuguka thiini wa kigongona gukwira ni thengio na iheo citu nigetha Ngai tukwira ni wega tondu ni utwikite wega Ngai na gutuma tukorwo twiho ukiamukire utungata uyu na undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Riu tuguikara thi na nigetha tuguthi tuguka na rolls na aria mainaga makoma keina okoga ikia kio giaku hau tugoka tukahoya tukwambiriria mwena uyu. Ndigeriganirwo gucoka wadirikaniire kuga ni wega Imanueli wa Ngai ni udirikanite nikio ndacoka kuga ni wega. Ndigeriganirwo gucoka wadirikaniire kuga ni wega Imanueli wa Ngai ni udirikanite
nikio nidacoka kuga nĩ wega ndatũire tana iwaerikana kuoyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kayũrũkagĩra ndibei tene yaĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gitũ na baba ndagĩtire rĩtwa gĩgĩtacirwo hau nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũ haha niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩrigarĩ we ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ũguo nĩguo tũkuga Ngai witũ twathengerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani gũka gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno marĩa ũtwĩkĩire twamatara kĩmwe gwa kĩmwe nĩ megũtũingĩhĩra mũno na Ngai tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngiuga tiga gũkwĩra nĩ thengiũ gĩtũmi we nĩwe wĩkĩte maũndũ maya thengiũ tondũ ũrĩa mũũru mũcukani arendete tũharagane no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩrũgamĩte wega nĩkĩo nĩ tũkũraha wega waku Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ nĩ wega Ngai Mwathani nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio hamwe na ithuĩ Ngai guoko gwaku kwĩ hinya nĩ gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ tũgũkiuga atĩa Mwathani tiga no tũkwĩrire nĩ wega ũtũũre wambararĩte na tũtũũre Ngai wa kĩrĩkanĩro tũrongoreirie ũthiũ waku we mwene o wiki rĩtwa rĩaku rĩrogocwo aya nĩ magĩũka na matega ma kuga nĩ thank you Ngai mwene hinya wothe ũroya igongona rĩrĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai nĩgetha nakĩo kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩtongagia na gĩtiũkaga hamwe na kĩeha gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩa o Ngai kuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani twamarathĩra maũndũ mega twamarathĩra ũhonio twamarathĩra gũtherema twamarathĩra maũndũ marĩa mothe mega Ngai wa kĩrĩkanĩro marĩa maumanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo reke Mwathani magoka rĩngĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro gũkorwo mekĩire nĩ ũndũ wa woci wa rĩtwa rĩaku o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia amen. Roho mũrathima maikara cia angĩ nao moke Naciakwitire mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha titherũ rĩeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Jesũ ndingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte
ndĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndĩwĩkĩte magegania Jehova Nisi mũtũhotanĩri mbara bendera itũ ĩno igũrũ nĩũtũhotanĩire Mwathi Baba ti-itherũ tũrĩ atoria kuona thũ citũ ikĩgega ciragia nĩtwahuka nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Jesũ ndingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ndingĩhota gũtarĩria nĩguo ndoina nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria haleluya nĩwĩkĩte magegania mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora nawe bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ warĩtwo nĩ toro ndagũkaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ rĩu nĩ rĩhoya ritũ Ngai wamũkĩre ngatho makĩria cia rĩu aya moka haha Mwathani maririkana kũrĩa Ngai ũmarutĩte ũrĩa ũtwanĩte hamwe nao ona Ngai ithe witũ maririkana maũndũ marĩa mũrĩkanĩire nao na Ngai ithe witũ moka na imanja cia gũgũcokeria ngatho wĩtĩkĩre Ngai kũmaiyũkia kũmarathima na kũmeka maũndũ manene gũkĩra marĩa Mwathani ũmekĩire na ũrĩa Ngai ũngĩkorwo ũtamekĩire Ngai ithe witũ mahe wĩtĩkio atĩ ona nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ Ngai nĩ ũgwĩka maũndũ mau Jehova twamarekeria moko-inĩ maku marĩ hinya nĩgetha Ngai ũmonekagĩre mĩtũrĩre-inĩ yao ũmonekagĩre maũndũ-inĩ mao Ngai rĩrĩa othe magwĩta Ngai ũkamaigua magũkaĩra Ngai ũkametĩka ningĩ Ngai ũkamakĩragia ikĩro itiganĩte nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku na rĩu maũndũ marĩa marĩ mbere yao mwaka ũyũ Mwathani marĩa merirĩirie Ngai ithe witũ tondũ nĩratwĩra tũthiĩ na mbere tũtige gwĩtigĩra Ngai ũromaririkania atĩ Ngai wĩ hamwe nao ta ũrĩa ũrarĩ hamwe nao Ngai no ũkorwo hamwe nao na nĩ ũkũmeka maũndũ manene rĩu Ngai ithe witũ kĩmaiyũkie moko-inĩ maku marathime makimara magĩcoka nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ thank you Ngai aromũrathima ũtugi ũyũ kaĩ nĩ wa magegania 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 ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho ũtugi ũyũ kaĩ nĩ wa magegania ũtugi ũyũ kaĩ nĩ wa magegania amena igũrũ ithuothe Mwathani Ngai amũkĩra iheo ici ciaheanwo nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho ũrathime guoko guothe gwatambũrũka Ngai ithe witũ ũkuongere ingĩ nyingĩ nĩgetha kuonage nyingĩ cio wĩra wao na mone cia wĩra waku na arĩa magĩkorwo Mwathani moka kana megũkĩ matima na kĩrũ ya gũcokeria ngatho ta mbeca Ngai wĩtĩkĩre nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ makagĩa no ĩtĩkĩrie Ngai ithe witũ kũhotha ngoro citũ na gũcokeria kuma thĩinĩ witũ tondũ kĩrĩa Mwathani ũratũrika nĩkĩ tũngĩgũcokeria ngatho kana tũngĩguthũkĩra nakĩo no tũguthũkĩire ngoro citũ ũkĩrathime o mũndũ na meke wega Ngai ithe witũ nacio ici igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma Mwathani rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũthiĩ na mbere na mahoya
Na rĩu Mwathani rathima andũ aya ndungata ici ciaku arĩa me mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ makĩria kĩgongona gĩkĩ moka gũcokeria ngatho na gũkũgoca nĩ ũndũ wa wega waku mũtugi kũrĩ o. Na rĩu Mwathani twamanena kũrĩ we, twahoya Mwathani ũmamũkĩre no mamũre, na Ngai ũmahake na ũhako waku wa mwanya wa roho. Ngai aromwamũra, Mwathani aramũhitha maũndũ-inĩ make mothe, na aromũhe iheo ciothe cianyu iheo ciake ciothe mĩtũrĩ-inĩ yanyu yothe. Ngai ũcio arotuĩka wa mĩtũrĩ-inĩ yanyu yothe. Ngai ũcio arotũma mũtuĩke a kũgocithia Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ. Agĩrĩire Mwathani. Mũtumia tũkwamũkĩra warĩa wĩgwete. Mũrega kanitha. Nĩtagwo Monica wa Gĩkũyũ Nyagi. Na ndathomaga gũkũ. No nĩ njokete. Ũikaraga itũra? Kagondo. Nĩ wa Kagondo. Mwathani arogocwo. Turia maru hau tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, nĩtũkwenda gũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yaku, ũrĩa Mwathani Ngai warĩ wathoma gũkũ agĩcoka akiumagara, na rĩu Ngai Ithe witũ aiguĩte nĩekwenda gũcoka nyũmba-inĩ yaku, ithuĩ tũkĩrĩa Ngai Ithe witũ kũmwĩra ca. Na tondũ we Mwathani womenyaga mũndũ agĩthuthuria ngoro-inĩ yake na matua make, wĩtĩkĩre rĩu kũrathima ndungata ĩno yaku, nĩgetha rĩu Mwathani egũka etonye thĩinĩ wa ũtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ, Ngai ũmũteithie kũhũthĩra iheo ciake, na ningĩ kwĩheana Mwathani na gwathĩkĩra ũtungata na ũrutani wa kanitha ũyũ, na makĩria nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere. Na Mwathani kũmũtũma ahũthĩre iheo ciake na kwaga kwĩhithani gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ. Na watho ũrĩa ahetwo nĩ mũbishofu wa diocese ĩno, ndakwamũkĩra rĩngĩ thĩinĩ wa kanitha wa St Andrews Ndendero na thĩinĩ wa kanitha wothe wa Anglican thĩinĩ wa thĩ yothe. Kagondo ũgarũrũke no mũhaka ũgarũrũke. Kagondo mũke mũikare thĩ. Wacamania na kiugo mũke na mũine rwĩmbo. Mũke cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia nake ngerirĩria gũgũtũkia wananena awe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩ kwandie njũĩ wĩitha wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũhengera ngoro ĩno ta igongona itheru tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩya ũkanjohera na ũkanyiganĩra gũgũtũkia hananena awe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitha wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igũthĩrĩirie nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Thengio, Ngai amũrathime. Kwaya magoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Kwaya magoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Nĩnyonete ũrĩa Ngai arĩa
Asanteni sana wanakwaya, Mungu awabariki. Toriere aria mena gicunji gia 10 aria magikomena gicunji gia 10 riu moke manigetha tumaneane moko-ini ma Ngai aria magikomena gicunji gia 10. Mawiko maku Ngai ni magegagia muno njĩra ciaku cia ũthingu njĩkago magegania na ndũrĩagio nakĩ kĩrirĩria gũgũtũkia hananena we wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire gaturume ka Ngai. Indo ciothe nĩ ciaku Ngai, na we nĩ woheaga mũndũ ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Warĩkia kũmũhe Ngai nĩ ũmwathaga ũkamwĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa iria wamũhe ti gĩake nĩ gĩaku, gĩtwarwo nyũmba-inĩ yaku harĩa mũndũ atungatagĩrwo nĩgetha gĩtuĩke hingũro ya kũhingũra irathimo ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa ũtũũro wake. Na rĩu Ngai aya arĩa ũrahete rĩu nĩ mamũrĩte gĩcunjĩ kĩu na nĩ makĩrehe Ngai ũgĩkĩrathime gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku, na o Ngai ũmahingũrĩre ndirica ciaku cia na igũrũ nĩgetha Ngai ũmongerere ingĩ nyingĩ na ũmagitĩre gwĩ ciana angĩ nĩgetha monage wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Na nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ twahoya atĩ Ngai nĩ ũkũmeka ũguo, na hĩndĩ ĩngĩ Mwathani hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ magoka na nyingĩ gũkĩrĩa magoka nacio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ Ngai nĩ ũkũmeka maũndũ manene, nĩ ũkũmagitĩra makiumagara magĩcoka, nĩ ũkũmenya mawĩra marĩa marutaga nĩgetha monage mũnyaka waku mũthenya o mũthenya. Rĩu nĩ twakĩrathima indo ici nao twamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, Baba ũkĩnjigue, rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, ndatũũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera, ũkĩhotheri ngoro yakwa thĩinĩ. Akristiano ende na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, kĩrĩa ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ, mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Kamweke gaka reke ndĩkoe nĩgetha ndĩkĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ aingĩ na nĩ tũkũgatha Ngai mũno makĩria nĩ ũndũ nĩ atũhete hinya na agatũhe wendo wa gũka nyũmba-inĩ yake nĩgetha tũmũthathaie na tũkĩmwĩra mabataro-inĩ maitũ. Kĩigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni na ngoro njega na meciria mega. Twakinya nĩ twendaga kũmenya kana twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha harĩa ũrĩ kindly ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgeithie na tũgĩkũhe ngeithi ithuĩ. Harĩa ũrĩ akorwo wĩ mũgeni ndũrĩ wathoma na ithuĩ
he kamweke kega nĩ tugaga kaingĩ kanitha ũyũ witũ twendaga ageni tondũ magomani-inĩ ma njĩra na twenda na mathani ma Mwathani, koguo feel welcome utwenda kũrĩa umĩte na no tũgũkena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Esther Wangui, nyumĩte Ngesha, kanitha ya Mahinga ACK. Ici nĩ ciana ciakwa. Ndĩrenda gũthomaga hamwe na inyuĩ. Makofi kwanza. Thank you. Mwathani agoco. Hamarĩtwa njĩtagwo Tatiana Mukiri. Ũyũ nĩ mamu witũ, nini nĩ second born, ũyũ nĩ first born. Na nimeokoka. Asante. Mwathani akumio. Hamarĩtwa njĩtagwo Michelle Murugi na ndĩ mũhonoku. Amen. Mwathani agoco. Hamarĩtwa njĩtagwo Agnes Wanjirũ na nĩ honokete. Ndathomaga na kanitha wa ACK St John's Kabuku, no nĩ ũndũ wa wĩra ndĩrathamĩra gũkũ, ũguo tũrĩthomaga na inyuĩ. Makofi tena. Mwathani agoco kanitha. Njĩtagwo Mary Njeri na nyumĩte mwena wa Banana. Ndathoma na kanitha wa ACK Emmanuel na nĩ ũndũ wa wĩra ndĩraikara gũkũ, koguo tũrĩthomaga hamwe na inyuĩ. Makofi. Harĩ ũngĩ wĩ haha? Mũrega kanitha. Mũrega rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Simon Mũngai wa Kagucia. Nyumĩte mwena wa Ndĩia Rĩmũru. Na njũkĩte gũkũ ũguo nĩ ũndũ wa wĩra. Thutha harĩa tũrarutaga gũkinya nĩ harathirire. Ndagĩũka mwena ũyũ gũgĩetha wagĩrĩru. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ngũgoca Mwathani. Na rĩrĩa gũkorwo ihinda-inĩ gũkũ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tũgĩthomage hamwe. Kĩrathimo-inĩ Mwathani. Ageni aitũ tũkũgatha Ngai mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa inyuĩ mũthenya ũyũ kiumia gĩa kerĩ kĩa mwaka ũyũ, na mũigue nĩ tũkũmũiyũkia mũno na ngoro njega, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu acio marĩenda na ithuĩ he mũtaratara ũrĩa tũthiaga, no muone athuri a kanitha nĩgetha mamũkinyithie makinya mau mangĩ, na nĩ mwamũkĩrĩtwo nĩ akristiano othe a kanitha ũyũ. God bless you so much. Thank you. Nĩ wega nĩ muona no tũraingĩha, no nĩ hinya wao. Mwatua gwĩka maũndũ manyu mwĩhaka wega piũ nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ wa Ngai. O ũguo tũgeka tũkenete, tũiganĩire thĩinĩ wa Mwathani. Mũgĩe na kiumia kĩega, Ngai amũrathime. Thank you mũno church warden witũ. Rĩu secretary ũko nĩgetha ũtwanĩre maũndũ na njĩra nguhĩ nĩgetha tũkinye ikinya rĩu rĩngĩ. Thank you mũtungatĩri. Kanitha mũrĩega rũcinĩ. Bwana asifiwe. Nĩ gũthoma maũndũ marĩa me mbere itũ kwa njĩra nguhĩ na haraka nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa. Tũkwambĩrĩria na ũhoro wa ngwatanĩro citũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ona gũcokagĩria Ngai ngatho thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩothe, na kwoguo kuma rũciũ akristiano nĩ wega twĩtĩkĩre tũnyitanĩre ũhoro wa mahoya, tũthiĩ ũguo kuma rũciũ nginya mũthenya wa Saturday. Naguo Saturday mathaa ma thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩ tũgoka gũkũ kanitha-inĩ kũrĩkĩrĩria ũhoro ũcio wa mahoya. No ti kũrĩkĩrĩria, mahoya matithiraga na matihingagwo, nĩ ũndũ naguo mũthenya wa Sunday ĩno ĩ mbere itũ ya mweri 19, mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka ya mweri 19 nĩ tũkahoerwo nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ, tũneane mawĩra maitũ kwĩ Ngai na kũmarathimithia. Rĩu tũrambĩrĩria mwaka, kwoguo mũthenya ũcio nĩ wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ mweri 19. Tũgacoka ningĩ tũkaririkanio o mũthenya ũcio wa mweri 19 ikundi citũ ciothe kana departments, tiga o gĩkundi kĩa Mothers Union, departments citũ ciothe kama choir, youth, onacio angĩ othe nĩ magathurana mũthenya ũcio wa mweri 19 nĩ kiumia gĩkĩ kĩroka.
Undu ucio naguo no wega tuige mahoya-ini a Kristiano tukihariria guthura atongoria aria megutongoria ikundi citu miaka riu ino ingi iri guka wa 2025 uyu turi na wa 2026. Koguo uhoro ucio naguo tuhoere, na o ringi ndimuririkanie ni muthenya wa kiumia giki kiroka mweri 19. Twauma muthenya wa kiumia wa mweri 19, kiumia kiu kingi gikarumirira ni mweri 26 Januari. Twathurana muthenya wa kiumia, aria magathurwo ni tuwe nio mathiaga kuingira kiama-ini gia PCC, na kwoguo muthenya wa mweri 26 ni kiumia kiu gikarumirira tugathoma githomo kimwe hamwe na andu a Githungu, niguo ona aria magathurwo ikundi-ini cia Githungu tugathoma hamwe muthenya wa mweri 26 tugathoma service imwe, niguo ithuothe aria mathuritwo Gikuyu-ini na Githungu tuthome hamwe na tumenyane, ningi makidedicatwo ni mutungatiri ni undu wa wira ucio ugakorwo mbere. Kwoguo tugathoma githomo kimwe kwambiriria thaa 3 cia rucini. Githomo tukambiriria thaa 3 muthenya wa kiumia mweri 26 munyite hau. Undu ucio ungi no kumuririkania uhoro wa mahoya ma Shiloh prayers magakorwo kuo kuria Kilimambogo, na ni mweri 25 Januari, ni muthenya wa Saturday. O iri ingi tige ne roka ni turakiurio mundu ngienda kana kuigua ni akenda guthie mahoya macio kunyitanira na Kristiano aria angi, ni kureyandikithio na ciringi 300. Members o ni kuma kuri Kama Desk, nao athuri a Kama ni marorio matigwo o hanini thutha wa twarikia githomo. Na kuma kwi desk ya evangelist witu ni turamenyithio ati niguo gukorwo na irathi ni undu wa kuigirirwo moko ona kubatithio. Ungikorwo wi hau ni wi mundu ukubatara utungata uyu, irathio na kuigirirwo moko ni igikorwo ikiambiririo, na kwoguo a Kristiano ni marendwo makiandikithie na ihenya o uria kungihoteka kuri ma evangelist witu. No wone Simon Cohen, Simon Ngugi, na ni uguteithika ni uhoro ucio ona ihenya o uria kungihoteka. Undu ucio ungi naguo no gikumuririkania members ni undu wa kindu gitagwo public demand. Ni tukoretwo na magazine iria tukoretwo tukiendia ya kanitha uyu, turi na copies ingi cionekete ni undu wa we utari uragia na copies cia magazine iria ino horo wa kanitha uyu, history ya kanitha uria tukite. Kwina copies citigarite ni undu waku we utari copy, na turamiendia na thogora wa ciringi 200 peke yake. Kwoguo witikire tutanarikia githomo kana tukiinuka tukiuma haria nja woe copy yaku no rihe ciringi cio 200, na ni hari marihi magurite na ni mararihire maranengera Madam Kiria mbeca. No make sure ritwa riaku ni ria tikwo ni riekirwo tik ati ni urihite magazine iyo we kioete ciho ciganona uharakishe. Undu ucio ungi naguo ni turorio a Kristiano twetikire ni undu twi mwaka mweru na calendar ya mutungatiri ni gukorwo ikienda utungata witu turi ithuothe kanitha uyu ni witu tuwitikire ku own kana kuhimbiria na uhoro wa kwirutira gutungata. Ni kurakiendwo wiyandikithie uhoro wa kuhunjia. Uzwarden haha rugamite na list ungienda kwiyandikithia no woe guoko na iguru na ateithiririo hi ni athuri a kanitha ngithie na mbere na guthoma na ihenya. Undu ucio please gutongoria githomo kana guthoma mathomo ona kuhunjia ni undu twi mwaka mweru twitikire gwika na ihenya toria thimu itu irauga uhoro wa ku move on ati ni guthie riu tutire gucoka na thutha kana kwihugura. Utungata ucio ugithiaga na mbere, thome maundu maya mangi mariho. Kimenyithia kiumite kuri gikundi gitagwo Kewota. Kewota ni kuga Kenya Women Teachers Association, ni gikundi kia arutani kinyitanire na Kikuyu Life Care Hospital
nĩ maramenyithia arimũ othe nĩ gũgakorwo na medical check up na ndĩgakorwo na marĩhi. Ĩno check up nĩ kũrĩ arutani othe kana arimũ. Ningĩ ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mwarimũ na ndũrĩ ũreyandĩkithia gĩkundi-inĩ kĩerũ kĩretwo SHA, gĩkundi gĩa SHA ũrĩ mũrutani na ndwĩyandĩkithĩtie, hakĩrĩ na mweke ũcio, ũgekinyia gũkũ cukuru witũ wa Ndenderu Primary mũthenya wa Jumamothi ya mweri 18 Januari, nĩ Saturday ĩno ĩ mbere itũ, kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nakĩo nĩ kũrĩ ciana citũ iria irarĩkirie form 4 kana arĩa mararĩkirie colleges, tũrĩ aciari, tũrĩ tũgu kana tũcũcũ, tũkerwo kana tũkamenyithio harĩ na ũhoro wa mentorship kana nĩ ũhoro wa kwaria na ciana icio arĩa mararĩkirie cukuru, kũmamenta kana kũmarĩria na mamenye magĩcagũra mawĩra, ona ũhoro wa ũtũũro wao wa mĩaka ya thutha-inĩ. Ũhoro ũcio wa free career mentorship program nĩ ũgakorwo kuo na nĩ ũhoro gũthiĩ na mbere thikũ 3 kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatano ya mweri 15 Januari, gũthiĩ na mbere ũguo nginya mweri 17 wa Januari, na ũgakorwo kũrĩa cukuru ĩgwĩtwo Palazolo Technical and Vocational Training Institute ĩrĩ kũrĩa Gaciĩ. Palazolo nĩ ĩrĩa yarĩ thibitarĩ yetagwo Palazolo Hospital, rĩu nĩ yatuĩkire Technical and Vocational Institute. Kwoguo ũngĩkorwo wĩ hau nĩ wĩ mwana ũrarĩkirie cukuru, nĩ eharĩirie gũthiĩ college kana university, no ũmwĩrĩre kũu na gũtirĩ marĩhi, mathiĩ maheo motaro agĩcagũra mawĩra kana ũndũ ũrĩa kosi ĩrĩa angĩthiĩ gwĩka university kana college, nĩ megũthiĩ kũu na maheo motaro na njĩra ndikĩru. Kuma hau harĩ kĩmenyithia kĩngĩ kĩa Jogu Welfare Group, nĩ maramenyithio ũhoro wao wa mũcemanio wa kwambĩrĩria mwaka, na ũgakorwo kuo mũthenya wa kiumia kĩa mweri 19, nĩ kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ, harĩa hakuhĩ na wabici ya cibũ, harĩa Ndenderu Dispensary, kwambĩrĩria thaa 9 cia mũthenya. Nĩ mũgakĩrwo maũndũ ma bata makoniĩ gĩkundi kĩanyu, na ũgakĩũrio ũkue kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri. Ũhoro ũcio ũmenyithĩtio nĩ chairlady wanyu Christine Maina. Kuma hau ndĩmũmenyithie imenyithia cia kĩeha. Kĩa mbere nĩ tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa Priscilla Waithĩra wa Walter, kana nyina wa Wambui wa Walter. Arĩ mũtumia wa mũtigairĩ Walter Wainaina Mbũgua wa Herere, kĩrĩa kĩonekanire mweri 6 ũyũ wa Januari mwaka-inĩ wa 2025. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ oro mũthenya, na gwake nĩ haha hakuhĩ na kwa Njamba thibitarĩ-inĩ kwambĩrĩria thaa 11 mathaa ma hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa mathiko tũramenyithio nĩ Jumatano ĩno ĩ mbere itũ ya mweri 15 wa Januari, nayo service ya mathiko ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ ũyũ witũ wa St Andrews and Joanna gũkũ Ndenderu, kwambĩrĩria mathaa ma thaa 5:30. Mwĩrĩ ũcoke ũhurũkio gwake mũciĩ no harĩa mũkĩra wa bara. Tũgakĩmenyithia atĩ ona ũmũthĩ nĩ ũndũ nyina wa Wambui ararĩ mũkristiano witũ, ũmũthĩ ta kanitha na ta kristiano a wendi mwega nĩ tũgũthiĩ kũu gũcakaya na bamĩrĩ ĩyo mathaa ma thaa 9. Kwoguo please twĩtĩkĩre kristiano tũcemanie kũu mathaa ma thaa 9 macakaya, ũndũ ũmwe na kũhoya na kũũmĩrĩria bamĩrĩ ĩrĩa ĩtigĩtwo nĩ nyina wa Wambui wa Walter. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ, nakĩo nĩ kĩmenyithia kĩa mũtungatĩri Reverend James Kimani Mũnyui wa Ngũngũgũ. Reverend James Kimani wa Mũnyui nĩ wa kũrĩa Ngũngũgũ, Karuri Ward, Kiambu County. Reverend James Kimani Mũnyui hararĩ mũthuri wa mũtigairĩ Catherine Wachera, na andũ maragĩcemania gwake mũciĩ itũũra rĩa Ngũngũgũ kũrĩa Karuri Ward kũng'ethera Homex Apartments, harĩ nyũmba ciĩtagwo Homex Apartments
gwake nĩ kũng'ethera nyũmba icio irĩ harĩa Kĩambata oro mũthenya mathaa ma thinacara ya hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria thiko. Tũramenyithia atĩ mathiko nĩ mũthenya wa Thursday ya mweri 16 na nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ igongona rĩa service. Narĩo igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St James Tiakaya kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩkambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ itũũra rĩa Ngũngũgũ kũrĩa Karuri kũng'ethera Homex Apartments. Tukutendereza tukamenyithio ũhoro ũcio nĩ Reverend Salome wa Kimani. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai witũ atwĩkĩre hinya ona wendo wa gũtungata rĩu tũrĩ muoyo ona tũrĩ na hinya. Bwana awabariki. Asanteni. Thank you muno secretary witũ nĩ ũndũ wa gũtwanĩrĩra maũndũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Maũndũ merĩ ma gwĩkĩra hinya nĩ atĩ karatathi nĩ ndona kagera kũu mbere yanyu. Nyina wa Shirũ ndinona wandĩka, wa Mbũgua ndinona wandĩka, na no ũthome ithomo. Kathiri ndinona wandĩka, no ũthome ithomo. Ndinona wandĩka, ona ũrĩa wandĩkĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andĩke, tondũ nĩ program njerũ tũgũthondeka. Na koguo ti wega Mbũgua karatathi gakahũtũka hau na ndũrandĩka na no hote gũthoma, na ũrĩa wothe ũngĩhota gũthoma na gũtongoria kanitha service ũtungata nĩ witũ ithuothe. Koguo mũndũ aigue atĩ nĩ ekwenda kwandĩka rĩtwa rĩake Wanjaga ndinona ta wandĩka. Ndona mũndũ wa we ũndorete wa mũndũ wa tũmwĩtaga atĩa mũndũ ũcio we ĩni ũrĩa wĩ hau thutha arĩ hau kĩtĩ kĩu kĩngĩ hau nona hau he mũndũ wa Mũnyinyi ũcio wa Jidi, mũtumia wa Jidi ndinona wandĩka. Nĩwe ndĩracarĩrĩtwo, ndona karatathi kahũtũkio wa Jidi na no hote gũthoma. Koguo please mũihũri tũratathi tũu nĩgetha tige gũtũra atĩ andũ amwe no marĩtindaga haha tũrĩ aingĩ na kĩheo kĩrĩkũ waheirwo na Ngai nĩ akũhete kĩheo. Koguo karatathi kau wandĩke nĩgetha ũrĩa ũngĩhota gwĩka gũthoma ithomo, kũhunjia, gũtongoria gĩthomo. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa mahoya mau ma Siro mau tũgathi kũrĩa Kilimambogo mweri 25. Nĩ wega kwĩyandĩkithia nĩguo tũhote gũthondeka ũrĩa tũgathio nĩ ũndũ gũkĩrĩ na gũthio kwa ngari. Koguo please ũkorwo nĩ ũkũigua nĩ ũkenda gũthi mahoya mau, na nĩ wega tũthi tũkahoya hamwe kwambĩrĩria mwaka na ta dowses. Nĩ wega kwĩyandĩkithia nĩgetha tũhote gũthondeka na mĩbango ya mũthenya ũcio. Koguo Ngai amũrathime. Ũcio ũngĩ nĩ ũcio wa ithurano. Tafadhali andũ amwe marĩkanĩrio itũũra-inĩ rĩanyu, andũ arĩa megũthurana arĩa megũthurwo nĩo magatonya thĩinĩ wa PCC mweri 26. Toguo kwerwo tũgoka gũthura rĩu office bearers, tondũ rĩu kĩama gĩgakorwo kĩihũrĩte. Twĩna matũũra 8, twĩna department cigana ũna, koguo kĩama nĩ kĩihũru. Twagĩa na andũ acio mũgĩthure mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra wa Ngai na nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere na rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩkũgocwo. Mwathani atũrathime na atwĩke wega. Mau mangĩ nĩ tũkwaria thutha tondũ Ngai no mwĩhokeku. Tũrũgame na igũrũ rĩu nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Niĩ ndĩ mũnyotu mũno ngũthiĩ kũnyua maĩ. Niĩ ndĩ mũnyotu mũno ngũthiĩ kũnyua maĩ. Na Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene, muoyo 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 ũcio wa Jesũ kanyotoke. Muoyo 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 ũcio wa Jesũ kanyotoke.
Mwathani negetha utonyotore na undu wa kiugo giaku ni twakineana moko-ini maku Ngai negetha warie na ngoro citu no twaririe na mugambo tukuigua Mwathani negetha tukiuma thiini wa giikaro giki Ngai tukorwo turathimitwo niwe o wekaini no tukiini wa Kristo Jesu nikio twahana na twetikia amen. Reke tuikare thi. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Henry Mwangi nĩ ũndũ wa ageni na ndĩ mũhonoku nĩ ndengeneire Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa thiĩte na mbere agĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria Mwathani ngatho ona mũno mũno gũcokeria ndungata ya Ngai ngatho area dean nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ nĩgetha tũnyitanĩre ciugo cia Ngai. Ndigũikara mũno tondũ mathaa no ndĩrona nĩ mathiangu kidogo no nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtwarĩria na njĩra ĩrĩa tũgũtaũkwo nĩ kiugo gĩake. Mwaka ũyũ thimu ĩrĩa tũhetwo nĩ mũthikabu witũ atongoretio nĩ Roho wa Ngai nĩ thimu ya gũthiĩ na mbere kana moving on. Na ũngĩigua mũndũ ũrakwĩra ũthiĩ na mbere nĩ kuonania tũrũgamĩte handũ hamwe kana tokorwo kwĩna kĩndũ gĩkũgirĩrĩirie gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na nĩkĩo ũrerwo thiĩ na mbere. Na ũguo noguo ciana cia Isiraeli ciekorire hĩndĩ ĩrĩa ciakinyire Iria Itune ciumĩte Misiri kũrĩa marĩ ũkombo-inĩ. Na rĩrĩa makinyire iria-inĩ makĩrigwo kana nĩ gũthiĩ na mbere kana nĩ atĩa megwĩka tondũ marora thutha wao nĩ monete kwĩna mbũtũ nene yokaga thutha nĩgetha mamacokie bũrũri wa ũkombo. No maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndungata ya Ngai ahoire Ngai akĩmũria twĩke atĩa, akĩmũria mũrandĩrĩra nĩkĩ? Ĩra ciana cia Isiraeli mere mathiĩ na mbere. No ũndũ ũrĩa warĩ wa kũmakania nĩ atĩ matiũĩ mathiaga na mbere mathiĩ kũ tondũ mbere kwarĩ na iria. No maikaragĩte oro ũguo nĩguo Ngai erire Mutha oe mũkwanjũ ũrĩa arĩ naguo na atambũrũkĩrie iria rĩu, na noguo ekire gũkĩgĩa na njĩra na makĩhĩtũka. Mwathani arogocwo. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2025 tokorwo nawe nĩ ngĩreyũririe kĩũria ta kĩu na wĩyũrie tondũ Ngai nĩ aratwĩra tũthiĩ na mbere rĩ, nĩ tũthiĩ kũ? No Ngai nĩ atumaga njĩra na rĩrĩa akwĩra ũthiĩ akwĩraga tondũ hena njĩra athondekete. Na nĩ njũĩ tũgĩgathianga nĩ gũkorwo ũkĩmenyete nĩ kũrathiĩ. Haleluya. Ona we ũtamenyete thaa ici nĩ gũkorwo ũkĩmenya nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ. Na koguo nĩ wega gũikara twĩ sensitive thĩinĩ wa maroho maitũ tondũ Ngai nĩ ikaraga akĩaragia ndagĩka o ndagĩka na kamũgambo kau kahoreru, that still small voice ĩrĩa yaragia thĩinĩ wa ngoro citũ na agakuonia njĩra agakwĩra haha nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, no nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩka. Mweri-inĩ ũyũ naguo twĩna sub theme. Ĩyo nĩyo main theme ĩrĩa gũkorwo ĩkĩran mwaka ũyũ wothe, no tũkĩrĩ o mweri o mweri o ta ũrĩa kũrarĩ mwaka ũcio ũrathirire nĩ tũgũkorwo twĩna sub themes. Na sub theme ya mweri ũyũ wa Januari nĩ ĩrĩa ĩroneka thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 19 kwanja kamuhari ga thĩinĩ karĩa karauga atĩrĩrĩ, ũkĩra ũrĩe na ũnyue tondũ thabarĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩ ndaihu. Na ũhoro ũyũ nĩ Ngai we mwenyewe waririe
akiarĩria mũndũ gwĩtwo Elijah, o Elijah ũrĩa tũĩ worĩte, tondũ mũndũ gwĩtwo Jezebeli nĩendaga mũtwe wake, nĩendaga muoyo wake. Na hihi nĩgetha twĩririkanie hanini, nĩ wega tũcoke thutha na hanini tũmenye Elijah arĩ ũ. Elijah arĩ mũnabii mũnene mũno wa Ngai, na ngwĩciria assignment ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai agĩũka bũrũri-inĩ ũcio wa Isiraeli yarĩ gũcokereria ũngai ũrĩa wa ma thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, tondũ mũndũ gwĩtwo Jezebel nĩaingĩrĩtie ngai ingĩ ng'eni thĩinĩ wa bũrũri ũcio, na nĩ mũĩ Aisiraeli nĩ merĩtwo matikanarongorerie kĩ ngai ingĩ, nowe nĩokĩte akarehe ngai ingĩ. Na koguo mũndũ gwĩtwo Elijah rĩrĩa okire ena hinya mũnene mũno, ena mandate nene mũno ya kuma igũrũ, nĩgetha oke aharaganie na acokererie na amonie ngai ũrĩa we wa ma. Hallelujah. Koguo nĩ mũndũ warĩ nĩ ndungata yarĩ ya bata mũno, na nĩ ndungata yatugĩtwo mũno, tondũ nĩ tũĩ nĩwe ndungata ĩrĩa, na gĩthũngũ no njuge atĩ he was called a prophet of fire, ũrĩa wacokagĩrio mahoya make na mwaki. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraririkana rĩrĩa etire Baal, etire arĩa matungataga Baal, kana arĩa matungatagĩra mĩhianano, athĩnjĩri ngai arĩa a mĩhianano a kũu Misiri, na makĩrwo mathondeke kĩgongona, onake agĩthondeka gĩake, na magĩthondeka kĩgongona wega, nĩgetha ngai ũrĩa ũgũcokia mahoya na mwaki akorwo nĩwe ngai ũrĩkũ, ngai ũrĩa wĩ wa ma. Noguo mekire. Na rĩrĩa mathondekire kĩao makĩheo rũtha mabe mahoe, na makĩhoya mahinda maraihu mũno, no ngai ndokire. No rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Elijah arũgamire akĩra ngai eyonanie tarĩ we ngai wa ma, mwaki ũgĩũka no kĩcina kĩgongona kĩu gĩothe, na gũtiarũgamĩire hau. Elijah akiuga arĩa othe anabii acio othe a mũndũ gwĩtwo Jezebeli na arĩa matungataga kĩgongona kĩu gĩtarĩ kĩama, na ngai icio ciarehetwo kũu, manyitwo othe na moragwo. Noguo nĩguo gwathire. Mũndũ ũyũ mũnabii ũyũ ũgwĩtwo Elijah, nowe tũkũririkana arũgamĩte akauga bũrũri ũcio wa kĩrĩa gũtikura mĩaka igana, kinya we mwenyewe arĩaria na kiugo gĩake. Koguo nĩ mũkuona nĩ mũnabii wahanaga atĩa. Ona ndaugaga atĩ nĩ ngai, atĩ augaga na ũndũ wa kiugo gĩakwa nĩguo gũgũcoka gwĩke atĩa kure. Koguo arĩ mũndũ warathimĩtwo na warĩ na hinya mũingĩ mũno Ngai amũhete. Rĩrĩa gwagĩtuĩkire atĩ anabii acio mahenire moragwo thĩ, na Jezebel akinyĩrio ũhoro ũcio ũkĩmũrakaria mũno, na akĩhĩta na ngai cia gwake atĩ mũndũ gwĩtwo Elijah onake nowe kũmũnina. Elijah aigua ũguo, no gwĩthara etharire, agĩthiĩ akĩũra. Na maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, agĩthiĩ kũndũ werũ-inĩ, agĩthiĩ agĩkoma handũ thĩ rungu rwa kamũtĩ. Rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩa ndĩreyũragia ngĩciria ũhoro ũyũ rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ hinya ũrĩa Ngai ahete mũndũ ũyũ gwĩtwo Elijah wathi
kunina ngai ciothe na andũ aingĩ mũno akamoraga arĩa maratungatĩra ngai ingĩ, na ageka maũndũ manene ma magegania kũu Isiraeli. Rĩu tondũ nĩ erwo, o kwĩrwo tu erwo nĩ ekũninwo, ora nĩkĩ? Arega gwĩta ngai ũcio nĩgetha oke eyonanio na hĩndĩ ĩyo. Hallelujah. Na nĩ ũkũririkana athiĩ akoma harĩa kamũtĩ-inĩ, Ngai akĩmũkora hau akĩmũria atĩrĩ, Elija, nĩkĩ ũreka haha? Koguo hau tiho agĩrĩirwo gũkorwo arĩ. Nĩkĩ ũreka handũ haha? Akĩanjĩrĩria gwĩitũrũra na kuga ũrĩa atiganĩirio na ũrĩa areyona eika, tondũ nĩ augaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũtigarĩte tiga we. No Ngai nĩ etigarĩirie matigari. Nowe akĩrora nĩonete mũnini mũno na akona rĩu tatagĩrĩire, na akona biũ biũ na ndarĩ na hinya, na akona nĩ kũragwo renda kũragwo, na nĩkĩo gĩatũmaga ore. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, hena ũndũ ndĩrenda tũrĩkanĩre mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ Ngai ũratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere ya 2025, hena kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo nĩ kweheria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ: roho wa guoya. Hallelujah. Na ndĩrenda na ndagĩka nini mũno we expose this spirit, tondũ guoya nĩ roho, na nĩ roho mũru. Na roho ũyũ rĩ, ndumaga kwĩ Ngai, ti wa Ngai. Ta nĩ tũrore thĩinĩ wa Timotheo o Timotheo wa kerĩ 1:7, amũrĩ Ngai ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũgĩage guoya. Ngai ndaigana gũtũhe roho ũcio, koguo ti Ngai, ndumanĩte na Ngai. Na angĩkorwo ndũkiumanĩte na Ngai, umanĩte kũ? Kũrĩ ũrĩa mũũru mũciũkani. Na tũrehagĩra guoya nĩgetha twage gũkinyanĩria maũndũ marĩa Ngai arenda tũkinyanĩrie. Na mũthenya wa wewe na matanya marĩa ũtanyĩte gwĩka mwaka-inĩ ũyũ, ndũkae kũgũra guoya kuma kũrĩ mũcukani. Hallelujah. Ndũgetĩkĩre gwĩka atĩa? Kũgũra guoya, tondũ ndumanĩte kwĩ Ngai, umanĩte kwĩ mũcukani. Na endaga tũgũre guoya nĩgetha tũkaga gũkinyanĩria ũrĩa Ngai endaga. Tondũ kũũra kwa mũndũ ũgwĩtwo, ndigwĩciria kũringana na ũrĩa haha ũrĩa ingĩciria, ndigwĩciria warĩ wendo wa Ngai mũndũ ũgwĩtwo Elijah akora eherere mũndũ ũgwĩtwo Jezebel. Tondũ thutha ũcio Ngai rĩrĩa amwarĩirie, na Ngai rĩrĩa atũmanire akĩheo mũgate na maĩ, okĩrire akĩheo an assignment kuma hau, akĩrwo athiĩ agaitĩrĩria maguta mũndũ ũgwĩtwo Hazaeli, agaitĩrĩria mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Jehu, na agaitĩrĩrie mũnabii ũrĩa warĩ oke thutha wake ũgwĩtwo Elisha. So arĩ ona wĩra wa kũruta. No nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa we ekĩrĩtwo thĩinĩ waguo, nĩkĩo gĩatũmĩte ũrĩ. Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩ, tũtihetwo roho wa guoya, tũkĩhetwo kĩ okorwo tũtihetwo roho wa guoya? No nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda tuoe na tũthiĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ. O Timotheo, coka hau Timotheo. Amũrĩ, ndaigana gũtũhe roho wa gũtũma tũgĩe na guoya, no makĩria nĩ gũtwĩkĩra hinya, the spirit of power. Ngai nĩ gũtwĩkĩra atwĩkagĩra hinya.
nigetha tuhote kuhotomia roho wothe wa guoya. Na hinya wa Ngai tuonaga atia? Tuonaga na undu wa kuria irio cia kiroho, na nikio kiugo kia Ngai. Hallelujah. Mundu gwitwo Elija akirwo atiriri, okira na wike atia? Okira na wike atia? Tondu rugendo ni rura ngukwira atiriri, ni urabatara hinya wa Ngai. Na hinya wa Ngai ndukuona na kindu kingi, ukuona na undu wa kuria irio iria cia kiroho, na nicio kiugo kia Ngai. Kiugo giaku Ngai na hinya nikio gitongoragia aria metiki. Undu wa keri uria tuheaga hinya, the spirit of power, ni roho wa Ngai. Na nituthomire thiini wa maandiko ma the book of Acts, kana mawiko ma atumwo 19 riria mundu ugwitwo Paulo athire Corinth na agikora andu mabatithitio na andu mendete Ngai, andu mendete Jesu, no matiyuritio na roho wa Ngai, na akimaigirira moko nigetha magie na roho wa Ngai. O ta uria we nawe riria twarutirwo maundu na tugiuka kwi mo bishop after ukorwo ni twabatithio, ni tuokire na tukigirirwo moko na tukigia na roho cio wa Ngai. Hallelujah. No roho cio wa Ngai niwe utwikagira hinya nigetha tukahota kuhurana na roho wa guoya. Na o muthenya ni twagiriirwo gukorwo tukieruhirio hinya ucio wa roho mutheru, na tweruhagirio hinya ucio riria tuguthie haria tuthiaga kuhoera, in our secret place of prayer. Koguo ni wagiriirwo gukorwo wina ihinda riaku ria kuhoyaga na kwiraga Ngai njeruhiria hinya muthenya wa umuthi nigetha hote guthie na mbere. Mwathani arogocwo. Undu ucio ungi uria utumaga tuhote kuhota guoya kana roho wa guoya ni roho wa wendo. Tungicoka hau ithomo-ini riu tuguthomaga Timotheo wa keri kamuhari kau ka 7, no makiria ni gutwikira twikagira hinya na wendani. Na wendani ri ni kindu kimwe kia bata muno, na ndirauga wendani gatagati-ini gaitu, ndirauga wendani wendo uria umanite na Kristo. Gutire kindu gikiraga mundu urume wa kuhota guthii na mbere ta gukorwo kimenya ati Ngai hamwe na ki, Ngai hamwe nawe, na Ngai ni akwendete. It does not matter the shortcomings iria ungikorwo nacio. Ona waga ukorwo ringi ndwendekete kuria itura kuu kwanyu, no ni kuri Ngai ugwiciragia, ni kuri Ngai ukwendete. Mundu ugwitwo Elijah ri akiaria maundu maria aragia kinyerage Ngai amurage ri ni kwaga agite kuona wendo wa Ngai, na akona enyiki, akona ta atiganeirio, akona riu ihinda riu undu uria utigarite hariwe ni gukua ehere. Hallelujah. Ithuĩ na ithuĩ tukinyagirirwo guo ringi ni undu wa challenges kana ni undu wa maundu maria ringi ungikorwo gereire ukaigua ta Ngai atari ho, tondu tokorwo ringi ni uhoete muno, ona ukahinga, ona ukaruta magongona haha, ugeka maundu matiganite, no kona Ngai ta ataroka, no kaigua to tiganeirio. No ndenda gukwira muthenya wa umuthi atiriri ati Ngai ari o hamwe nawe na ni ahariirie gwika undu mweru iguru ria muturire waku. Hallelujah. Johana 4:18 kauga atiriri
ati wendani nduri guoya wendani uria mukinyaniru na wendani uria mukinyaniru ni wendani uria Kristo atuonirie riria athire mutharabaini akiambwo ni undu wa mehia maitu ucio niguo wenda the perfect love wendani wa Jesu Kristo no ucio niguo wendani uria Ngai atuhete no ucio niguo wendani uria twagirirwo ni ku embrace thiini wa ngoro citu o muthenya wokira ukamenyaga nie ni nyendetwo ni Ngai na gutire hindi Ngai angirekereria maundu matari mega moke gukurinie ungithie wina consciousness iyo kana uhoro ucio thiini waku guoya ni wao ingata hallelujah no ni ugi wa ngoro sound mind ngoro riu ti hata tutirareria horo wa ngoro turareria ngoro meciria-ini maitu ugi wa gukorwo meciria maitu they are sound hallelujah na kiria gitumaga meciria maitu kana kina tugie na ugi ucio wa ngoro thiini bitu ni kiugo kia Ngai o kiugo giki no kio gigukuhe ugi wa ngoro nigetha ukahota kumenya riri riria kwagia na maundu moka mbere yakwa haha ri maundu maya ri nguhota gwika atia nigetha hote gutorania o kiugo giki nikio gikuheaga ugi ucio wa kumenya uria wagirirwo ni gwika ku to ni weheragia guoya riria ukumenya ungimenya o niguo njagirirwo ha ino niyo njirire njagirirwo ni kumenya ni kugera to ni kunyumiriria handu hana ndukoragwo wina guoya no ungikorwo utekumenya ni wikoraga ni uraigua guoya to nduramenya na haria mbere hari ikaratia kana kurithia atia hallelujah na kaingi shaitani arehaga tumihehu twana kuria mbere kuria ikaratia akwarageria na ku thiini agakwira mwaka uyu gugu ikaratia the fear of unknown na ku mbere tondu nduramenya ni atia kuria ikara no Ngai ni atuheaga ugi wa kumenya na agatumenyithia ona rimwe ni agatumenyithia mbere uria kuria ikara tondu ni Ngai hamwe na andu ake mwathani arogocwo maandiko ma Ngai magakiuga mundu ugwitwo Elijah riria okerire na akeria na akenyua ni acokire agithie na mbere na rugendo o toria ona ithue muthenya wa umuthi na undu wa gwitikira kuria kiugo kia Ngai kigie na handu thiini wa miturire itu ni tukugia na hinya mweru wa guthie thiku nyingi athire maandiko mangi marauga athire thiku 40 day and night agithie kiharu turaigua tuguthomaga tukaigua niguo kire githingithia mugambo wa Ngai ndware githingithia-ini gugiuka ruhuho mugambo wa Ngai ndware ruhuho-ini gugiuka no gukigia na kamugambo gaceke na hau niho Ngai aririe na akimwira uria egwika 1 2 3 year 2025 tondu twerwo ni mwaka wa guthie na mbere rekei twitikire kuria kiugo kia Ngai nigetha gituteithie guthie na mbere mwathani arogocwo rekei turugame na iguru twathiururukirio ciangoro hindi o kiugo kia ma gigatumireria mwaka uyu mweri wa Januari kwa ukorwo kwina mundu tahenete nigetha Ngai akumenyithagie maundu o muthenya o muthenya no wewe guoko gwaku na iguru ndungata ya Ngai haha ni egukomit moko-ini ma mwathani nawe nigetha uhote gutwarana na Ngai mwaka-ini wothe ni wega ni undu wa gututungatira
tukire thiini wa nyumba yaku mwathani turi andu anyotu turi andu ahotu na Ngai mwene hinya wothe ni wahonia ngoro citu tuteithie na undu wa wega waku wa iguru mwathani nigetha tukumenye muno ma nigetha twage guoya thabari-ini ino tuthiite na mbere hena maundu maingi mwathani ukwenda tugwikire ona thiini wa micii itu na thiini wa mawira maitu Ngai mwene hinya wothe ni twaguthaitha utuike wa gututeithia na undu wa roho waku na muno muno kwenda kuingira thiini wa kiugo giaku nigetha tugutaukwo niwe muno makiria tondu icio nicio ciria citu cia kiroho mwathani tukwenda kweneana moko-ini maku mweri uyu ona mwaka-ini uyu Ngai twarana hamwe na ithui tumenyithagie maundu mwathani tutikwenda kuhufanagirio ni maundu no ni tukwenda we Ngai tondu nduhithaga andu aku ndundu o ikinya gwa ikinya mwathani ni uri tumenyithagia ithui ni tukwenda guikara hariwe na gwaku tondu gwaku no kuo kwega ni wega ithe witu tweroherie roho waku mutheru nigetha mwathani atumagiririe na atuonagiririe njira reke mwathani tumenye ati wi hamwe na ithui hindi ciothe na wendo waku nduri wagũwagũwa igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ gikorwo we nĩwaneanire mwana waku Kristo nigetha atukuire ũguo noguo ũratũririkania na mũthenya wa ũmũthĩ tuikarage tukimenyaga ati wi hamwe na ithui na gũtirĩ hĩndĩ ũgatũtiga amen rĩrĩa twatwarana na mwathani Jesũ tũmũrĩkĩirwo njĩra nĩwe rĩrĩa twathĩkĩra uge wake naguo nake arĩtwaranaga na ithuĩ tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩrano ĩmwe gwĩtĩkia mwathani. Thengiũ nĩtũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũririkania kiugo gĩake kũhũthĩra ndungata yake atĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere no mwaka tũgĩtĩkĩre kũgĩa na hinya ũrĩa uma kũrĩ Ngai no maũndũ-inĩ maitũ mothe na makĩria kũgĩa na wĩtĩkio nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio ũngĩoneka tu na njĩra ya gũthoma kiugo kĩa Ngai ũhoro wa gũhoya Ngai ũhoro wa kũũmanĩria mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai arogĩtũteithia ongere ndungata yake ũgĩ mũingĩ nĩgetha rĩrĩa rĩothe aheo kakinyaga kũrũgama kũrehe ũhoro wa Ngai akarehe ciugo cia Ngai Ngai arokũrathima tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kwenda tũheane mĩhothi itũ arĩa marehe ciondo marehe Ngai na tũgatiga gũikara mũno andũ makĩrwo ciondo igakorwo ci hau nĩgetha rwĩmbo rũkĩanjia kũinwo tũgathiĩ tũrutĩte wĩra ũcio andũ arĩa mwendete Jesũ hunjai ũhonokio mũhunjĩrie andũ othe Jesũ nĩ mũhonokia nĩkenete mũno wajethire ndĩrigĩtwo akĩndu ta meya-inĩ inyua rĩa mũtũmĩtwo kwĩ ng'ondu iria ciũrĩte mũthiĩ mũkamere atĩrĩ Jesũ nĩkĩo mũku nĩkenete mũno maleluya nĩgwĩtĩkia mwathani we Jesũ akori ndĩrigĩtwo akĩndu ta meya-inĩ thakame ya Jesũ Kristo nĩtũtheragia ona rĩa me meya-inĩ maono nĩgwĩtĩkia mwathani we Jesũ akũrire ndĩrigĩtwo akĩndu ta meya-inĩ nĩgwĩtĩkagio nĩ tha
twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ wĩra waku na Ngai mwene hinya wothe tondũ we ndũrĩ mũrĩa ngũrũ ũroririkana andũ aku rora na tha ciaku Mwathani wone ũrĩa merutĩire nĩ ũndũ wa wĩra waku nĩgetha Ngai wĩikũrũkie irathimo na mahoya marĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro mangĩkorwo marũgamĩtie Ngai mwene hinya wothe na ũndũ wa tha ciaku ũrotuĩka kwa kũmahingĩria nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku ici nacio Mwathani twacineana moko-inĩ maku ũcitherie igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani irute wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩruta o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩnara ika nĩwe wegania gatho ithe mũriũ ona Venerable Munanga oke atũrĩkĩrie gĩthomo tũririkane kiumia nĩguo tũgoka kũhoera mawĩra maitũ tũkĩrathimaga maũtungata maitũ Ngai akĩmũrathime mũgĩe na kiumia kĩega kĩna kĩrathimo tũgĩe na ihinda rĩa kũririkana kũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na makĩria nĩ ũndũ wa kũhoya thaithanĩra nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ ũmwerũ Ngai ithe witũ mwene hinya wothe amũkĩra ngatho ciitũ kuma ngoro-inĩ thĩinĩ tondũ nĩ ũtwarĩirie o ũrĩa ũkũbangĩte na nĩ tũĩ Ngai ithe witũ ũkĩaria kiugo gĩaku nĩ ũkoragwo ũrorete mũtũrĩre witũ ũrĩa tũtũrĩte makĩria mũtũrĩre wa wĩtĩkio na kũrĩa tũgĩte hinya kũrĩa tũkuĩte ngoro na wamenya rũgendo rũrĩa rwĩ mbere itũ ũrĩa rũigana Mwathani ũgakua mũrigo mũnene mũno wa gũtũririkania bata wa kwarahũka Mwathani nĩ tũĩ tũthikagĩrĩria mĩĩrĩ rĩmwe tũkona ta tũnogete ta tũtangĩkĩra harĩa tũkinyĩte nowe Mwathani witũ nĩwe ũtwathĩte na ũtwathĩirie mawĩra marĩa ũkwenda tũtige twaruta nĩkĩo nĩ ũtũheaga hinya ũtoguo Elija wamũtũmagĩra irio Ngai ithe witũ nĩgetha agĩe na hinya wa mwĩrĩ coke mwarĩrie ũhoro wa ngoro yake na kũmũririkania ũrĩa warutĩte wĩra nake tũrekere mũno Mwathani rĩrĩa twaneciria atĩ nĩ icoka citũ itũmaga tũhotane kũrĩa tũhotanĩte no tũririkanage Ngai ithe witũ nĩwe ũtũhotithagia kũrũa mbara tũkiuma haha Mwathani tuohe indo ciaku cia mbara getha tũthiĩ tũkarũe twĩna ũcamba tondũ twĩ thigari cia Jesu Kristo tũtirĩ jeshi ya kũhotwo no twĩ jeshi ya kũhotanaga na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka jeshi na tũtuĩke tũtirathiĩ mbara Mwathani we general mũnene tuohe indo ciaku cia kũrũa nacio no tũhe ũũgĩ wa gũcihũthĩra Mwathani witũ iria cia kwarĩrio Mwathani tũhe ciugo cina ũcamba na ũmenyo na ũtaũku na wĩtĩkio iria cikwenda tũhũthĩre hinya wa mwĩrĩ Mwathani ũtũhotithie iria ikũhũthĩra hinya wa gũkirĩra na gũkirĩrĩria ona batara wa gweterera na gũkwĩhoka Mwathani twagũthaitha tuoneke tũkĩrũa nacio wega tũgĩcihũthĩra nĩgetha hingo ciothe Mwathani tũcokagie ngumo njega kũrĩ we tũteithie kwa gwĩtigĩra amuku aitũ othe Mwathani arĩa matwĩhĩtagĩra tũkĩiguaga na arĩa maragia ndundu-inĩ ciao cia gũtũcirĩra ũũru Mwathani tũteithie kwaga kũhotagwo nĩcio tondũ na ithuĩ nĩ tũthikagĩrĩria mũgambo wa Roho Mũtheru agĩtwĩra ũmĩrĩria ndĩ na inyuĩ kinya maithĩro rĩa mahinda maya Mwathani ũka nĩ twagũthaitha no tũkũkĩrĩria gũcokeria ngatho nĩ wĩra ũratũteithirie kũruta nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani ũgĩtũheaga ndungata cia gũtũũmĩrĩria mũno na gũtwĩra tũthiĩ mbere nĩ tũkũrĩkia na nĩho tũkinyĩte Mwathani na ningĩ twĩna kĩambĩrĩria kĩerũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarithia ũtungata waku na mbere Mwathani tũteithie ũtikae kũiga shamba mũthigari ũyũ wa Ngai nĩguo Jesũ agwathĩte na nĩegũkũhotithia. Bwana asifiwe. Nituthiĩ nita tũgũtoria. Asante sana, Mungu atubariki zote, tuwe na wiki njema na makeria tuwe ina kirathimo kia Ngai tuhe rwĩmbo rwa kuuma 273 andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ.
Ando amo damaki ina